Aremi a kahua kuma ituri-inĩ ciothe cia gũkũ bũrũri-inĩ magwĩkinyĩte igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga mbere ya mũcirithania Edward Mũrĩithi na nĩguo gũthikĩrĩria cira ũrĩa mahandĩte wa kũregana na marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma kahua kao. Mĩena-inĩ yothe ĩkĩheana mendekithia ma wakiri wa aremi Mage wa Mage ugĩte atĩ thĩna mũnene wa mũbango wa DSS nĩ gũkorwo atĩ aremi matiakuruhanirio harĩ ũngania wa mawoni, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa gatiba. Mage ugĩte atĩ ona mũbango ũyũ no gũkorwo ũkĩhinyĩrĩria kambuni cia wendia wa kahua kuona atĩ mbeca ciao irĩnyihagio kuma gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ igana. Purporting to be evidence of public participation, and the court will note that the petitioners were never heard. No mwena-inĩ wa thirikari kũgerera Capital Market Authority rũhonge rwa wendia wa kahua rwa Nairobi Coffee Exchange hamwe na mbunge ya Senate na mbunge ya bũrũri makinyĩrĩirie atĩ mĩhang'o ya ũngania wa mawoni nĩ yatabanirio, makiuga atĩ mũbango ũkĩte kũguna aremi. Na thutha wa gũthikĩrĩria cira wothe mũcirithania Mũrĩithi aheana mwerekera wa gũgathikĩrĩria itua rĩrĩ tarĩki 3 mweri-inĩ ũkĩte wa 11. I think the wisdom of the court is that the status quo shall be maintained by extension of the interim order pending judgment on the 6th of November. Thank you very much. Aremi makinyĩrĩirie atĩ wona thirikari yathio na mbere na gũthing'ĩrĩria mũbango ũyũ kũrĩ aremi nĩ megũkorwo magĩthondeka mũnanda wao wa kwendagia kahua meethere thoko ya matakwĩhoka thirikari. Koguo tukauga magoti mangĩ tũtikũrĩha na bengi icio cireta DSS na icio ingĩ tũraciĩra atĩrĩrĩ, please respect the farmer. Okorwo matigũtũhe gĩtĩo rĩ, ihinda nĩ ikinyu tuge tumanu. Ithuĩ tũrĩ arĩmi tũroiga atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩrio tũrute biathara itũ ũrĩa tũrutaga. Nĩ ũndũ kĩ? Gũtirĩ mũndũ tũraigua arĩingĩrĩra marigũ, gũtirĩ mũndũ tũraigua arĩingĩrĩra nyanya, gũtirĩ mũndũ ũraingĩrĩra ngamĩra, gũtirĩ mũndũ ũraingĩrĩra thamaki, nĩkĩ o kabũa. Ũguo tũrĩ arĩmi, gũtirĩ public participation yekirwe na matige kũbeana document cia 2010 na 2018 atĩ nĩ public participation yekirwe na nĩyo para nyatumane. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.